Ũtukũ mũthenya oro ũcio. Mũthingi wa ngwatanĩro ya Jubilee nĩ kwĩhokana. Kwĩhoka atĩ mũnini wa President William Ruto ahota kũrehe kura cia andũ arĩa mamũnyitaga mbaru gĩkabũ-inĩ gĩa President Uhuru wa Kenyatta mwaka-inĩ wa 2013 na 2017, President Uhuru wa Kenyatta nĩ agacokia guoko mwaka wa 2022. Uhuru na Ruto, they are here 2017. 2022 vile tuliambilia Ruto ni yeye rais wa Jamhuri ya Kenya na sisi wenyewe tutaunga mkono. Tumesema kuja 2022 kura zetu zote tukiwa watu wa Central Region tutapatia Ruto. Iko kuna mtu ako na wazo tofauti? Na huyu Kabogo anaongea kwa niaba ya nani? Mĩario ya Kabogo nĩ yakĩrĩirie mwaki wa mũng'ethanĩro Kiambu na gĩcigo gĩa Central, o mũndũ akĩenda ateanĩrie mĩario ĩyo kana ahoe Deputy President mũhera. Kabogo rĩu nĩ athathaũrĩte mĩario yake akiuga atĩ nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa gĩcigo gĩa Central Province kĩagĩrĩirwo kwamũkĩra thirikari-inĩ ya Ruto ararũĩrĩra, akĩregana na mĩario atĩ nĩ gĩtama kĩa mwaka wa 2020 kĩrethugunda akĩenda atuo mũnini wa president thirikari-inĩ ya Ruto. Na niĩ ndireka ũguo atĩ ahe gĩtĩ ngatuĩka deputy, tondũ nĩguo mũkĩendaga kũigua andũ makiuga gĩtĩ kĩheanagwo nĩ Ngai. Rĩu ona nũ wĩno rũciũ nĩ ngokĩra wega ndũgũ itũ ĩrũme. Rĩu twaranĩrie rĩu atĩ Central Kenya nĩ one big block. Rĩrĩa kũratuĩka Meru nĩ gũkũrũgamio mũndũ, kũrĩa kũngĩ nĩ Kindiki ndĩraiguire akiuga nĩ ekũrũgama, Munya ndaiguire akiuga nĩ ekũrũgama. Maũndũ maya mothe ti magũteithia, nĩ makwahũra kura. Na mũririkane twahonokire 50 plus 1 ha. Koguo nĩ wega kwĩra deputy president ũrĩa kũhana ũmũthĩ atĩ rũgendo rwake rũtikambĩrĩria 2020, ũkwambĩrĩria haha na kwaranĩria na gũikara tũkĩaragia nyũmba no nginya cire. Kabogo aikirie mĩario ĩno mũthenya wa Juma mwena wa Kiambu mũcemanio-inĩ wa kũrũĩra mũgũnda wa ĩka makĩria ma 400 ũrĩa ũragucanĩrio nĩ bengi ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ na mũmbunge ũmwe wa tene kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Gwĩka ũguo mena ũthũkũma kĩgwatore kĩao mageteithia nakĩo.